Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku. Ũthamaki waku ndũhana ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuanĩtie kũhinyanĩrĩria, ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuĩte kwĩyenda, no ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra twĩrirĩirie ũthamaki ũyũ waku. Reke ũke ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ ũthamaki waku nĩ mwega na ndũtoragio nĩ ũthamaki wa thĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa yarekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, ĩrĩa yerutanĩirie mũno na mwene ũthamaki wa igũrũ akĩruta mũriũ, nĩgetha amethure tũtembe na arũe na ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa manyitĩtwo mĩgwate na makohwo matirataũkwo, nĩme igĩcenjia no ũtungata ũgĩcenjia, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia. Tũhe meciria mega na ma ũũgĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrũagĩrĩra. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Ndatheria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku, tũkũinamĩrĩra ũnene waku na ũthamaki waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ. We ũnene wothe nĩ waku gũkũ mũhuro wa riũa, ona ũthamaki wothe nĩ waku, ona kũu matu-inĩ no gwaku, we Ngai wa ma. Ũciraga cira na kĩhoto nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria rũcinĩ na o mũthenya, ona mathaa na rĩrĩa tũkomete twĩrigĩtwo, tũrekagĩre Ngai. Tũthambie tũthere Mwathani, tondũ wĩ Ngai. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wa andũ ake, na nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 37, nĩ twambĩrĩirie na tũgathiĩ na mbere. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ, na warĩrie andũ aku ũrĩa ũkwenda mataũkwo na manyite, ũreke maigue guo na manyite. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendaga gwatũra wĩra ũyũ, wega wao no matangĩaciarirwo. Arĩa mendaga gũthũkia na kũhukia wĩra waku, na arĩa matendete ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, acio ti aitũ.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ aitũ nĩ marĩ wendo, nĩ marĩ ngwatanĩro na nĩ marĩ ũrũmwe, matirĩ ũhinga. Ngai witũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragia kiugo gĩkĩ nĩgetha megune o ene. Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩra, no ũmoĩ. We ũthuthuragia ngoro no ũthuthuragia meciria, ndĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Ũkanjĩhokera na niĩ ngakwĩhokera guo nĩgetha Ngai ũrute wĩra ũyũ hamwe na niĩ. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtatwaranĩte na niĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ nĩ ũiguaga. Ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, mathibitarĩ ma kũndũ gũtiganĩte, nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mathibitarĩ maingĩ mũno tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ maya makomete, ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe monete mĩtino ya barabara mahonie no maririkane. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa marĩ othe maraingĩra thieta, Jehova mahotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova, ndahitha andũ othe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arũaru me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matungatagwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndatheria moko ma andũ a kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Mahutia mũrwaru akahona, mahutia ciana ikarahũka, mahutia arĩa arũaru makamũkĩra hinya wa matu-inĩ. Ona akorwo kũngĩ ũhonokio nĩ ũkoragwo hatĩrĩirio mũno, Jehova, ndathĩrĩrio ũhonokio moko-inĩ ma andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Mahutia andũ arĩa maroraga, tondũ ũhonokio wĩ moko-inĩ mao, hinya waku ũkonekana, ũtorania waku ũkonekana, ũgemu wa ũhonokio ũkonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme arĩa othe marutaga wĩra wa nurse, arĩa othe marutaga wĩra wa mandagĩtarĩ, ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndawa iria mũgũkorwo mũkĩhe arwaru acio, ndacitheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia rũcinĩ rũrũ kũrĩ hinya wa Ngai warekererio kuma kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, atĩ moko manyu Ngai nĩ amatheria na nĩ amathĩrĩria ũhonokio na nĩ amekĩra hinya na ũhotani wa ũhonokio na wa kũhonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe maroraga andũ arĩa akũrũ na arĩa othe maroraga ciana iria itehotete na arĩa othe maroraga cionje, we Ngai nĩ ũninaga wonje. Eheria wonje wa meciria ona wa mwĩrĩ. Moko ma andũ aku arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ ndamatheria na ndamathĩrĩria hinya wa ũhotani, ndamathĩrĩria hinya wa matu-inĩ, ndamathĩrĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũhonanagia, ndetĩkia nĩ wahonania rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wohora rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ andũ wekĩra hinya rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message andũ matiganĩte ũhoro wa mĩtino ya barabara. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, mahĩndĩ mao macio mathetheretwo manyitithanie, nĩ tondũ gwaku nĩ kũrĩ spare ya mahĩndĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia nĩ ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku na andũ arĩa makwendete. Ririkana ciana citũ, ririkana atumia aitũ, ririkana athuri aitũ, ririkana mĩciĩ itũ Jehova. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ itũ ĩthirĩte na ĩgwĩte, na tondũ wĩ Ngai tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tondũ rĩrĩa mĩciĩ yarũgama kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna thayũ kĩgongona gĩaku kĩna thayũ. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna gĩkeno kĩgongona gĩaku kĩna gĩkeno, tondũ kĩgongona gĩakagwo nĩ mĩciĩ. Tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tirĩrĩra mĩciĩ ya andũ aya, matũũrie na thayũ na gĩkeno Ngai. Na arĩa meriragĩria mĩciĩ ya andũ aku ĩthirĩte na mĩciĩ ya andũ aku ĩgwĩte, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ,
witagwo hinya munene, witagwo uhotani mutheri, ritwa riaku rirotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũmenyerere Ngai na ũgitĩre. Ũrĩithia rĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ndungata ici. Aya mũthamaki wa thamaki ndaneana mawĩra mao moko-inĩ maku. Thĩ ĩno yothe nĩ haraganĩte uchumi nĩgetha thĩ ĩgũcokerere. Gũtirĩ kũndũ andũ mataracaya, gũtirĩ kũndũ andũ matarakaya, gũtirĩ kũndũ andũ mataroigĩrĩria ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Gũtirĩ kũndũ gũtaragomwo, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na inegene. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na mũiyũro wa maĩ, gũtirĩ kũndũ gũtanagĩa na ũrutani wa mwanya atĩ we wĩ Ngai. Ngai ndahitha andũ aku moko-inĩ maku, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na heho, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa mokaga na heho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Jehova, ndaingĩra mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga mothe me moko-inĩ maku. Ndũkareke andũ aya macae nĩ tondũ wa thigino yao na nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkareke mahatĩrĩrĩke Mwathani. Reke mone umithio wĩra-inĩ wao, reke mone umithio ũtungata-inĩ ũrĩa wothe matungataga, na kũgerera mwĩhoko ũrĩa makwĩhokete naguo. Jehova, ndũkareke Saitani one kanya kana kamweke ga gũtebebia ngoro cia andũ aya na meciria mao. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndamahitha harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩwe tũgereire njĩra-inĩ ciaku. Tũkwĩrirĩria gũgũtũkia mũno Mwathani, ndĩrirĩirie gũgũtũkia. We wĩ wendo mũingĩ ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, we ũtatigithũkanagia, we ũteheranagĩria, we ũcokanagĩrĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigaine maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndigaine kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tha tu, nĩ tha ciaku tu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai ndingĩrũgama ũthingu-inĩ na ndingĩrũgama ũtheru-inĩ, ndingĩonekana, no nĩ tondũ wa ũtugi na ũthĩnjĩri na ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Njĩra-inĩ ciaku Mwathani nĩ njega na nĩ theru, reke ndĩcigerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩria ngerere njĩra-inĩ ciaku, njĩtĩkĩrie njikare ũthĩnjĩri-inĩ waku. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũhonokio ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhonokete nĩwe ũmahonoketie, nĩwe ũmarutĩte, nĩwe ũmathomithĩtie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeiga harĩwe, njũĩ nĩwe Ngai wa ma, nĩwe Ngai kĩhoti, nĩwe Ngai mwene hinya, nĩwe Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ wa ng'ondu ciake, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũnene ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa ma, ũrotĩo no rũokumio gũkũ thĩ guothe na ũgocwo matu-inĩ. Rwĩmbo ruo ta ũrĩa rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Rwĩmbo rwa rũgoco rũrogĩa tũnua-inĩ twa andũ aku Mwathani, makũgoca na makũrongorie na ma. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We ndwaragia maheni, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, waragia ũhoro wa ma. Nĩ mũrĩ wendo ũtiganĩte, wendo wa magegania, ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte, mũrĩ Ngai ũmwe na mũrutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Rĩtwa rĩa Jesu na Ngai Ithe na Roho Mũtheru rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Ngai ũnjĩhokagĩra o rũcinĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ manganga na arĩa matarĩ matebeba me guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate nao mamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩgocithie na wĩonanie. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aku, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire maitho-inĩ maku, no thatu mũrĩithi mwega,
nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengio Mwathani Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ngũruta ũrĩa ũkwenda ngũtĩithie na ngũgocithie ndĩ mũhuro wa riũa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, tondũ thĩ ĩno ndĩraikara kwa ihinda, no gwaku ngatũra tene na tene. Jesu mũrĩithi mwega, Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũthambagia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, we wohanagĩra mehia tuohere no tũthambie no tũtherie, tondũ thakame yaku nĩ tũthambagia na ĩgatũtheria. Thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ, ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ magongona ma Saitani, ĩmomoraga nginya ũthamaki wa nduma na ĩkamomora ũthamaki wa ndamathia, ĩmomoraga mothamaki mothe ma Saitani, ĩkamomora mothamaki mothe ma mũcukani. Ĩno nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ ciana ciaku Ngai tũiguĩrĩre tha, twĩ ciana ciaku mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku ihinda rĩakinya rĩa kũherithia Mũmisiri, nĩ ũkahonokia Mũisiraeli no mumie thĩinĩ wa Mũmisiri. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtoigũkagwo nĩ ciugo ciake. Nĩ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama maitho maitũ nĩ meyoneire maũndũ maingĩ, matũ maitũ nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ. Jehova twĩ maũndũ-inĩ maingĩ, no tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra Mũisiraeli tha. Jiguĩrĩra tha, iguĩrĩra thuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha nĩ tondũ nĩ kĩa Mũisiraeli, nĩ kĩa wĩra waku ũgũteithie na tũkũgocithie tũrĩ mũhuro wa riũa. Tumie gatagatĩ-inĩ ka Amisiri, ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Akalidei na ago na aragũri, ũtũtigithũkanie na hoi mĩhianano kũna, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Jehova mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩama, njũĩ nĩ ũtoranĩtie mbara ciothe. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku. Ndeiga harĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ ũtũhithĩte Ngai, na thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra, thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũririkane, tũririkane mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ. Tũririkane we ũtanogagio nĩ ng'ondu no tairagio ngoro nĩ ng'ondu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We ona ng'ondu cioka ciĩ nyonju nĩ ũhotaga gũcioha na gũcithathaia wega, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama icoke muoyo rĩngĩ. Nĩ ũcithayaga wega na ũgacioha wega kũrĩa igurarĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda mahinda maya tũrĩ mahinda maithirĩro. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi
mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magitumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa ndĩtagwo Muthoni wa Mburu, twina wa moyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Githiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rekei tũhoe. Ngai mũiguaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru,
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumiranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumiranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio.
tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya no hoti we Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gaturume. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugi cia wira waku Mwathani na thakame theru ya gaturume. Ndahitha ruo ruothe rwi ngoro-ini ya andu aku aria wendete ni tondu wa ruo rwa kigongona. Jehova ndaruhitha hariwe. Na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ni njui ndutiganagĩria andu aku aria makwendete na aria makwihokete. Ndugatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndukamatige ruo-ini, ndukamatige thĩna-ini, ndukamatige rũgendo-ini. Twarana nao Jehova nigetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio tũngĩthinĩka na tũthire. No tondu thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Aria tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani. Na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondu we ũrarĩ wĩra-inĩ na ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nigetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa,
na ndahoya gutongorio niwe. He roho wa ugi no menyo no tauku ni tondu wa wira waku kiumbe, ti ni tondu wa maundu makwa, ni tondu wa wira waku kiumbe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga nita kwihumba kiratu kinene gugukira. No ne demokia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matiroka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginya gegaku. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula, umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanacihanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kwambo atomwe 12 hatire watinirie kana soke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ: nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
Twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twiho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twiho thĩinĩ wa gataru-inĩ gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ngagĩa na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Rekei tũhoe tondũ nĩ rũciinĩ rũngĩ rwega twagĩa naruo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai o harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ngai amũrathime tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ, na Ngai amũririkane tũgĩtungata ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩwe, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Ithuothe tũrĩ arathime na tũririkanĩtwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtherio ngoro yakwa ona meciria makwa. Ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithagia kana ũgagũtĩithia, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thambia na ũtherie Ngai.
njiguĩra thatu na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo mehia na mawaganu makwa. Nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no Ngai njiguĩrĩra thatu na ũnyonekanĩre. Theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũkĩrehe mabataro maitũ haha Ngai marĩa tũgũkwarĩria ũtũigue. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha, ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, tondũ nĩtũhĩtagia tũgĩciria na tũkĩaria ona tũgĩka. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete na arĩa mathurĩte gĩtina gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Othe mathurĩte gĩtina kĩrĩa kĩagĩrĩire, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkamahotithia gũtua matua mega na marũmu ma gũkindĩria. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũiguĩrĩire tha ũkarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. He rũũgĩ na ũmenyo na ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Roho wa Ngai ndũkae gũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndũkage gũthomithia na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndĩ harĩwe mũrĩithi mwega na nĩ ũiguaga tha. Ndĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũrute no tũthomithie, tũteithĩrĩrie nĩ tondũ wĩ mwega. Ũratigirwo wĩ mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũtheru. Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũũraga mũrĩ atheru na nĩ mwendanĩte. Twakũhoya tondũ mahinda maya nĩ mogwati na mahinda ma mũtino, Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha mwene riri, mwene thayũ. Iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwene hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria twarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩrĩte no tũmenyereire. Arĩa me rĩera-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ, othe wendi wakwa nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku na maigue kiugo gĩaku Ngai. Twatherie mĩtambo ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Twaregana na roho mũũru ũrĩa ũthogaga mĩtambo. Twaregana na mahinya mothe marĩa mohaga mĩtambo. Ithuĩ wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo gĩaku thĩna yothe ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre.
anyitwo nĩ kĩeha olĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno, na Ngai amũrathime. Ndĩrenda twambe tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Twambe tũgĩe na ihoya rĩa Danieli o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩteire hinya? Ĩno nĩ maũndũ mangĩ ti mbeca mabataraga Ngai atherie o ngoro yaku. Ruo rũngĩ ndũĩ no weheririe rĩwe. Mathĩna mangĩ ndũĩ no mathengirie arĩwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Danieli maandĩko maroiga nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mizaeli na Azaria ũhoro ũcio ũrĩkũ ũrĩa wamũritũhĩire ngoro thĩinĩ. Na mũrigo ũyũ wakuĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mangĩ, nginya ma ahoi mĩhianano. Akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mathĩnjaga mbũri na ng'ombe. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Nĩtũkũhota ariũ na arĩa ithe witũ? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Nĩtũkũhota? Atĩ nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩaria, akĩmenyithia. Ndĩrenda wone mũthuri ũcio akĩinũka na kabagi gake karetha, na kanjũ ya white na kabuti kena mũcibi haha, kabuti karĩa karaihu kau gekĩragwo nĩ anabii, na Paulo no agekĩraga hĩndĩ ya heho. Wone Danieli ahiũhĩte na ndaru ciake, acicanũrĩte wega igakinya haha. Mwanake mũthaka wa thigina nĩ maũndũ marĩa aigua, nĩ maũndũ marĩa erwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa aigua kuma kanua-inĩ ka Arioku matingĩatũmire athiĩ kahora. Ona to gũkorwo kwarĩ boda ona gegĩthiĩ kahora. Hokorwo hũthagĩra mũgithi kana mbarathi kana ndigiri, ona gakaba thiĩte magũrũ. Ndĩrenda ũmuone. Na ruo rũrĩa kuua ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ruo rwa kanitha. Ruo rũrĩa kuua nĩ ruo rwa mwĩrĩ wa Kristo. Ngai witũ arotũririkana. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Tareke hena example na ndigakuo ũru. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa PCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa IPCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona gĩa Catholic, no kĩhote. Andũ a nguo ndaihu rĩ, arĩa marotagĩra athuri na atumia rĩ, no mahote
kuhoera andu akuo ngui andu mai maingire to jigua ni gukiri andu mai maingi na tunini ri no mahote kuhoera andu to mai tunini no tuhote gukuanira murigo ari na rithe witu no tuhote Ngai witu ni mwihokeku we no uhote kuhoya ihoya ria Danieli thu yaku ria mwisho kumihoera yariri itanjiragia atiriri ona nini mwenyewe ri ta githire wa nding'uri ri ingirugama kigongona-inĩ ri no ndu ni urituheire ngoro yakwa no ukananehera ngoro yakwa muno no hoere kana nĩ kũingata nyingataga na nĩguo twĩkaga ari na rithe witũ nĩ tũracirithio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tũkũbatara kũhonoka ithuothe no hote kũhoera na aragũri na Akalidei njĩre Ngai amaiguĩrĩre tha ona no munyakani ndĩkahaka nĩ njuga Ngai maiguĩrĩre tha to nĩ makuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ kwĩrigithia merigithagia thu ciakwa ndiendaga gũcihurunja njĩraga Ngai nowe mwene thu ciakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai rĩ nĩ atĩa kuuga wĩ mũhonoku kũhonokio rĩ nĩ atĩa Danieli ũhonokio wake ũkĩonekana nginya nĩ Akalidei ũkĩonekana nginya nĩ ago na aragũri na akĩmonia we nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai akĩmonia nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya ihinda rĩakinya rĩa kũinũka arainũka mũciĩ ahiũhĩte ũhoro ũcio akĩwaria akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria akĩmahe ũhoro ũcio ndĩrenda muone akĩinũka ahiũhĩte athiginĩte tondũ ũhoro ũrĩa akua nĩ mũnene na nĩ mwarie no nĩ amenya ũhoro ũyũ na waneneha he handũ athiaga agetana na akaiguo he handũ athiaga agetana na akaiguo ariũ na arĩ ithe witũ nake agĩkorwo ena itugĩ njega iria ciarĩ cia thiritũ yake nĩ tuona korwo na andũ a thiritũ njũru magatũhĩtithia nĩ tuona korwo na andũ mena spirit ya divination Bwana asifiwe sana na andũ acio manahĩtithia andũ acio no ũhote kũmahoera akĩmenyithia Hanania na Mizaeli na Azaria ũhoro ũcio o acio marĩ a thiritũ yake haleluya akĩmamenyithia rũgano rũu akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ ari na ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ na tũtirathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba tũrathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũtegũke mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo ya Saitani Ngai atũiguĩrĩre tha etĩkĩre gũtũtegũra mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo etĩkĩre gũtũtegũra cikaro cikarĩtwo nĩ tondũ witũ na tũkahoerwo ũru etĩkĩre gũtũtegũra na gũtũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Ngai ũyũ etekire kũigua tha nigetha hinya wake na ũgĩ na ũtaũku wake wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũhonokio ũyũ wa Danieli ũrathiĩ ũkĩritũhagĩra ngoro yakwa o ũrĩa kũrakĩa, na ngeiguĩrĩra tha mũno, na ngakũiguĩrĩra tha mũno, tondũ wĩna ti ũndũ mũnene wĩkĩtwo. Ona we ndũtuĩrĩirwo gĩkuũ, ona andũ anyu matituĩrĩirwo kũũragwo, no ruo rwa ngoro rũtarathira. Eheria ruo rwa ngoro. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babylon. Ũguo Danieli onake ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa andũ acio aganu. Hei, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa ago na aragũri. Tũrĩ inyuĩ mũthĩ ũyũ mũrahoera andũ makue mathire nigetha muoe makanitha. Mũmarorie kũ? Ona mũngĩoya mothe thĩ ng'ima rĩ, mũkũmaroria kũ? Nigetha muoe mĩgũnda. Ona mũngĩoya mĩgũnda yothe ya thĩ ng'ima rĩ, mũkũmĩroria kũ? Nigetha mũhote gũtunyana manyũmba. Ona mũngĩtunyana mabũrati na ndũĩ rĩ, na ma BNB rĩ, ũkũmaroria kũ? And then Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Hey. Ũhonokio ũyũ nĩ mũnene. Ũhonokio ũyũ nĩ mwega, ariũ na ithe witũ. Ũyũ wahonoketwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli. Arahoera nginya thũ ciake itigakue. Arahoera nginya thũ cia mũtharaba itigakue. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ. No gĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka Ngai. Ndagũthaitha Ngai ũgĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka. Ngai wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha tu. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha tu, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩa Danieli. Na maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũhonokio ũkĩonekana, hinya wa gũtũũra ũkĩonekana, ariũ na ithe witũ. Hinya wa muoyo wĩna hinya ũkĩonekana. Aragũri nago na Akalidai na mathiĩte nogo wao na Ũkalidai wao, no ũragũri wao gĩkuũ nĩ kĩarĩ kĩrekererie. No mũndũ wa Ngai akĩrũgama na agĩtua matua mega na marũmu. Akiuga nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ. Nigetha thaithe Ngai. Onawe arahũka ũthaithe Ngai. Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũkĩra ũthaithe Ngai.
uyu Ngai ni egũtũiguĩrĩra tha, ni ekũnjiguĩrĩra tha, ni egũkũiguĩrĩra tha tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na andũ aya ogĩ a Babuloni menye nĩ maingĩrĩte kwa mũthamaki na makanyua nginya ndibei ya mũthamaki, makarĩa nginya nyama cia kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Oni metukanirie nĩ manyuire ndibei, nĩ marĩire nyama ihakĩirwo ngoma. No gĩtũmi kĩa mahoya ma Danieli maiguo tondũ thakame yake ndĩarĩ ndukanu na ndibei ya kwa mũthamaki. Nda yake yarĩ na irio cia mũgũnda tu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgwĩkĩre thahu, nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgũthũkĩre nda. Ũyũ mũndũ wa Ngai agĩkorwo nĩ mũtheru nginya meciria na gũthiĩ mahoya-inĩ akĩra Ngai amaiguĩre tha, etĩkĩre gwĩka atĩa? Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Laini hũthũ mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũguũrĩrie maũndũ mothe mahithe. Ngai njiguĩrĩra tha na ũguũrĩrie ũndũ wothe mũhithe, tondũ hithaga andũ aku ndundu. Ngai njiguĩrĩra tha no ũndũ wothe mũhithe, Ngai ũguũrĩrie. Na nĩ thengi tondũ nĩ ũguũragĩria. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũguũragia maũndũ mothe mahithe. Ndũguũragia tondũ nĩ ũretigĩra kĩrĩndĩ, nĩwe mwene kĩrĩndĩ. Ũguũragia tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ tha. Ũguũrĩtie tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ we wĩna mũrwaru rũcinĩ rũrũ, wĩ hau na wĩna mũrwaru, mwana waku, mami wanyu, baba wanyu, your sister, your brother. Jehova Ngai arokũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai aronjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hau gĩtanda-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau ruo-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau mathĩna-inĩ maingĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We wĩ hau ũritũ-inĩ o wothe, rekei mũthenya wa ũmũthĩ tũhoe ihoya rĩa Danieli. Tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli, twĩre Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tũthaithe Ngai wa igũrũ, ona ti ũndũ wa maũndũ maingĩ, tiga kuongerera. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũhoya na ũkahoya na ciugo nditũ. Ona mahoya-inĩ nĩ ũĩ gwĩkĩra basi nyingĩ cia Bible. No, ihoya ritũ nĩ ihũthũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ.
Ngai etekere kunjiguirira tha. Ngai etekere gukuiguirira tha. Ni tondu wa wira wake kiumbe. Bwana asifiwe sana. Ni twaregana na maroho ma gucokana thutha. Ni twaregana na maroho ma guitanga indo citu. Ni twaregana na roho wa gutunywo rucini na ranji na hwaini na kuhenio. Ngai tuiguirire tha. Njiguirira tha Ngai. Njiguirira tha Mũrĩithi mwega. Njiguirira tha Mwene Ũhoti. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũtugi. Iguirira kigongona giki tha. Tondu ni uri tha. Iguirira muthuri uyu tha. Iguirira mutumia uyu tha. Iguirira mwanake uyu na muiritu tha. Na mwana munyinyi tondu thi ni rurire muno. Ni kuri aciari me itanda-ini ni ruo maiguirire tha Mwathani. Ni kuri andu aitu twitanitio nao me itanda-ini ni ruo maiguirire tha Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muigua tha. Ni kuri andu matunyitwo indo ciao nyingi. Ni kuri andu matunyitwo migunda yao. Kuri andu matunyitwo nyumba makite na hinya muingi maiguirire tha Ngai. Kuri andu me thibitari-ini ndagika-ini no na ithaa riri makiheo oxygen maiguirire tha Ngai. Iguirira andu aku tha. Ithuĩ turambararia moko maitu na iguru tugakwira tuiguirire tha Ngai. Niĩ ndirambararia moko makwa na iguru ngakwira unjiguirire tha Mũrĩithi mwega. Njiguirira tha tu Ngai ni tondu wa ũtungata ũyũ, ti ni tondu wa maũndũ ma thĩ. Njiguirira tha ni tondu wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ni tondu wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Njiguirira tha Ngai. Iguirira athuri aya na atumia tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge maiguirire tha tu tondu niwe Ngai. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ni kuri matumite message cia ruo thimũ-inĩ ciakwa ni tondu wa mĩrimũ. Maiguirire tha tu Jehova, utuike wa kũmahonia. Tuika wa kuhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Honia meciria mao, honia ngoro ciao, honia mĩĩrĩ ĩno yao. Mahonie tu ni tondu wĩ Ngai. No maiguirire tha Mũrĩithi ũrĩ tha. Maiguirire tha Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Maiguirire tha Ngai mwene hinya wothe. Maiguirire tha tu. Nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria. Kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twerirĩria kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tondu tha ciaku nĩ ihonokagia. Tha ciaku nĩ ihonokagia. Njiguĩrĩra tha tu ũhonokie Mwathani. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha ũkĩhonokie. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmahonokie Ngai. Maiguĩrĩre tha tu nĩ tondu we wĩtagwo Ngai. Maiguĩrĩre tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Njiguĩrĩra tha Mũrĩithi ũrĩ tha. Njiguĩrĩra tha nĩ tondu wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Njiguĩrĩra tha nĩ tondu wa project ciothe ciĩ mbere yakwa. Njiguĩrĩra tha nĩ tondu wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete. Jehova, njiguĩrĩra tha nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha
nĩ kũrĩ mena ruo rwa ngoro matangĩhota kwaria maiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ marahũtũkĩra mwaki-inĩ mũritũ mũno na mũhiũ mũno maiguĩrĩre tha tu, tondũ no tha ciaku igũtorania. Ici tha ciaku irahonokirie ago na aragũri na Akalidei bũrũri wa Babuloni, nĩ tondũ wa gũthaithana kwa Danieli, nĩ tondũ wa mahoya ma Danieli. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩiga moko-inĩ maku, we ũiguaga tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiguaga tha. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Igua tha nĩ aya matoimaga harĩa maikarĩte, no marutirwo ho, marutwo kwĩ riũa. Ngai, igua tha nĩ tondũ waya manĩkagwo rũcinĩ makanũrwo hwaĩ-inĩ. Igua tha tu Ngai. Igua tha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩaku. Igua tha nĩ tondũ waya matangĩtigwo marĩ oiki mĩciĩ, na nĩ aciari, nĩ arĩa tũciranĩirwo nao. Igua tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Igua tha. Aya mĩciĩ yao ĩharaganĩte. Igua tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha, we mũcokanĩrĩria wa tũcunjĩ, we mũcokanĩrĩria wa ndoro kamĩtua mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha. Ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ o mũndũ eyugĩre na kanua kanene, eiguĩre na thauti nene na kayũ kanene. Njiguĩrĩra tha tu Ngai, njiguĩrĩra tha tu mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha tu mwene ũhoti. Igua tha rũcinĩ rũrũ Ngai, igua tha mũrĩithi mwega. Ndũkareke ngerere ruo-inĩ, ndũkareke ngerere kĩeha-inĩ, ndũkareke ngerere mĩtino-inĩ, ndũkareke ngerere wonje-inĩ. Igua tha, ndũkareke tũgerere mathĩna-inĩ, no wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndio mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩaguũragia hitho ciothe. Te hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona. Nĩ tha cia Ngai. Ndundi icio ciothe mwathiĩ no ndaimenya. Nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ti hinya witũ. Ti ũhoti witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Hitho iria ciothe ciahithĩtwo
Ũhoro ũcio wothe warĩ mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki, na guũrĩirio thaa cia ũtukũ, ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33:14 atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, ĩni andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro, aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ mũĩ Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe andũ a Ngai. Nĩ mũĩ Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ mũĩ hitho ciothe nĩ iguũragio nĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra kĩrĩndĩ tha. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha egũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha egũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, nĩgetha maũndũ marĩa mahithe tũguũrĩrio, nĩgetha maũndũ marĩa ũhithĩtwo ndundu ũguũrĩrio, nĩ tha cia Ngai kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last week njikarĩte o haha wabici, Ngai akĩnjĩra mbata itũũra rĩa Mũnjeme, ũthiĩ mũgũnda-inĩ wĩ hau wone ũrĩa gwĩkĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩkora mbembe ciakwa itemengetwo igekĩrwo maratathi atĩ nĩ silage ya ng'ombe. Roho wa kĩũnũhu ũrĩa twarĩ nake akĩmaka. Ngĩmwĩra ndaiguithĩka hena ũndũ. Niĩ ndirĩithagia, niĩ nyendete o kũrĩma ũguo. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ wĩho ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakora itemengetwo igekĩrwo maratathi-inĩ ma black. Mbembe tiwe wahandĩte, tiwe ũrĩmithagia mũgũnda. Nĩ woire mbembe cia mũndũ watemenga atĩ wathondeka silage ũrenda kũiga ng'ombe. Ndũrĩme ciaku. Rugiri tiwe wĩki, nĩ roho wa ũici, roho wa ũtunyani, roho wa ũnũhu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Ũngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, gũtirĩ handũ mũtangĩkinyania na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩngĩ Maisani akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo agĩre bikibiki yake nĩ ĩronekire. Ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Nding'ũri ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Akienda kũrĩra, kijira sasa dadi unanikatasa kwa nigema usiende. Tukiumira ũguo na mũtungatĩri ũmwe harĩa atagĩrwo bikibiki, twakorire mũrũ wa ithe na andũ arĩa mendeirio bikibiki gũgĩtuĩka nĩ gũtunyanwo yatunyanwo, na gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Kei ndĩmũhe ũhoro ũrĩa yoma, gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Hizo ni stori za Java. Na nĩo motunyaga andũ, nĩo maitaga andũ thakame gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩmũria mũndũ, andũ acio wĩnao rĩ, wĩkũ? Hau nĩho gwĩtaga nding'ũri, nĩgetha ũkĩoragwo ũhoro wa bikibiki ũriganĩre.
Ngai ndagakũhitha ndundu ũndũ wothe ũthugundĩirwo mũru. Ngĩmwĩra tigana nayo, ndeigana muoyo wako. No mũkĩheyo ũhoro mũmake nginya mũndũ akarĩraga. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na aithe witũ, honokai maheni, honokai maheni. Rĩu tũtirabatara maũndũ maingĩ, nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akaguũria mĩtego ĩrĩa yothe mĩtege. Na niĩ nĩnguaga mũira, nditigaga mũira. Nĩ Ngai waria ng'ania nĩtũthiĩ handũ hana, ndĩrenda ũndũ mũna mũna. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ rũthũũro, Ngai ũtarĩ rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na aithe witũ, Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngĩra nding'ũri ndũkagĩre bikibiki ĩyo, na ndũkamake no ngari we wagũrĩte. Aca, usiende. Kĩndũ tũraharaganire nayo rĩngĩ haha. Ithe tũrarĩhio na nĩ accident yarĩho, na atĩ nĩ ya mũrwatha ũguo, na ũkarĩhio ũkerwo ũrĩhe. Wachana na hiyo. Ithe yaku ndioirwo ĩkĩreplace ĩyo, si wako na zote. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai andũ nĩ gũkira makiraga, ũkerorera ũkera Ngai torania ũndũ-inĩ ũyũ. Ũgathikĩrĩria andũ makĩhenio mĩtandao-inĩ, makahenio nginya ũkamaka. Ũkora nĩkũ kũu gwekĩkire ũguo, ona ndũramenya nĩ gwaku. Ngai nĩagũteithia. Rekei tũhoe ihoya ihũthũ rĩa Danieli, Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ũcio nĩwona na andũ arĩa moraganaga na arenda kũmenya gwaku, na arenda ũgĩre bikibiki, tiganaga nake, wachana na yeye. No matigakuona na matigatuona tene na tene. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ tu wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai nĩaguũragia. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩaguũragia. Na ndona kĩndũ kĩũruta roho wa kĩũnũhu, na roho wa ũiru, na roho wa ũhinga, nĩguo ũnũhaga mũndũ. Roho ũcio ndũkanagũkore ũtũũro-inĩ waku. Na Ngai agũteithie na akũgitĩre. Wĩ mwanake mũnyinyi ndũkanahikie mũtumia ũngĩkũraga. Wĩ mũirĩtu ndũkanahikio nĩ mwanake ũngĩkũraga. Ndũkanahikie mũndũ wa ũiru kana ũhikio nĩ mũndũ wa ũiru, kana mũndũ ũrĩ ũhinga, kana mũndũ ũretua, roho ũretua. Na andũ aya nĩo magĩtĩire mũndũ gwĩtwo Paũlũ hinya, onake nĩ mamũritũhĩire. Tondũ arĩa magĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga, ariũ na arĩa ithe witũ, na tio ũndũ ũcio mũtitaũkagwo. No rĩrĩa Ngai akamũhe gũtaũkwo, nĩ mũkaiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tondũ arĩa metuaga ti gwĩtua honoki, marũgamaga nginya kĩgongona-inĩ makahunjia, no nĩ athunagogi ya Saitani, nĩ athunagogi ya ndamathia.
nĩ athunaga ũgĩ cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai arogũtigithũkania, akũhe ũgĩ na akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arogũthara, arokũiguĩrĩra tha na agũthare gĩkuũ-inĩ. Ngai aronjiguĩrĩra tha na athare gĩkuũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetigĩre wĩ harĩa ũrĩ, tungata Ngai ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ Ngai. Ndũkae kũguoyohio mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ndũkamake nĩ gĩcambio kĩrĩa ũngĩcambio, ndũkamake nĩ igenyo rĩu ũngĩigĩrĩrwo. Ona Danieli no egwetherwo kĩgenyo na nĩ gĩkuoneka, itapatikana. Kĩgenyo kĩa Danieli gĩkuoneka mũthenya barigici, tũrĩ o nawe haha. Ndũkamakio nĩ igenyo iria ũigagĩrĩrwo, ndũkamakio nĩ mbara iria ũhũragwo. Wĩyũmĩrĩrie, wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkũguũrĩria. Akũiguĩrĩra tha Ngai ũyũ, hitho iria ciothe hithe no egũkũguũrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ũrathiĩ ũgakora mabebe nĩ matemengetwo na magekĩrwo atĩ nĩ silage. Ũkona kamũndũ gacomoka nyũmba, tene tũmĩbundi twa thitima. We kenjikare Ngai-inĩ. Tũbeniteni twa thitima tũthondekaga thitima ũtukũ mũgima. Nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha mũthenya rĩ, mathondekaga ũtukũ acio. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe ũũgĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũyũ nĩwe Ngai. Rĩu twĩ haha ũhoro-inĩ wa season. Bwana asifiwe sana. Ndirakũũria atĩrĩrĩ, wĩ season-inĩ ĩrĩkũ? Maandĩko matheru ma Ngai maroiga thĩinĩ wa verse ya 21, na ũhoro nĩ tũkũũrora, ũguo ndũgakorwo na ihenya. Niwe ũkũũranagia mahinda ona imera. Tamba ũkururĩre nginya hau. Wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Mũndũ wa Ngai, ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũiguithio ruo. Ruo rũhandwo thĩinĩ waku nĩ tondũ wa andũ arĩa merekeire kũgetha ũũru. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgerera mwaki-inĩ, no ũma na kĩhoto kĩa ũndũire wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ mwaki ũcio ndũgĩgũcina. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgera njũĩ-inĩ, no ũma na kĩhoto nĩ atĩ njũĩ icio itigũkũrindania, tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai.
mwathani Ngai witũ arwambarara mũno. Nĩ kũrĩ mahinda ma gũtengerio, nĩ mĩkora ĩkũragega gũkoraga nginya kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ, ũgatũmanĩrwo ũkaga kũnyitwo, tondũ kũrĩ andũ marendwo mahande roho wa gĩkuũ thĩinĩ waku nĩgetha maninwo wega. Ũngĩmenya matĩna marĩa ũtwaranĩtwo namo nawe nĩ Ngai, mũhoere nĩ ũhũthaga. Ũmenye season-inĩ ĩrĩa ndĩ rĩu andũ aya maranunga gĩkuũ manjũrage manjeherie. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũgũthiĩ kũgwa maru-inĩ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa kũragwo rĩ, nĩ mũĩ nĩ mũrutĩte wĩra. Niĩ wĩra wanyu ndingĩũira na ndingĩũnyarara, na no njage wĩra wanyu, niĩ na no njage kũwona, ona no njage kũwa appreciate. No igũrũ nĩ rĩkũĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri, igũrũ nĩ rĩkũĩ ta mũndũ wa Ngai ũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ona ingĩaga gũkũmenya ndũkamake, ona ingĩaga kũgweta rĩtwa rĩaku handũ kamake. Makio nĩ ũrĩa ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ ithe witũ, wĩ mahinda-inĩ marĩkũ nĩgetha ngũhe thiri ya mahoya ma Danieli? Ti ũke ngũhoere, nĩ ũke tũthaithe Ngai hamwe. Na nĩkĩo ndĩroigire andũ arĩa mena arwaru twĩna anointing service nĩ magoka, tondũ message iria nyitĩte nyingĩ nĩ cia hoera. Nĩ kũrĩ mũthuri wahũrĩra thimũ o rĩu kĩndũ gĩthaa 11 ngĩharĩria nĩgetha nyingĩre, tondũ ndamba gũcoka gatoro ka ndagĩka 30 karitũ mũno. Ngai nĩ aheaga gatoro kega mũno ngahurũka. Kĩra niĩ ndanogio nginya nĩ wheelchair ĩno, mũtungatĩri nĩ ndanogio nĩ wheelchair ĩno. Menya ũrĩa ũgwĩka nginya ũkaigua tha. Niĩ njũĩ tamaka mũndũ agĩkwĩra ũguo. Niĩ njũĩ gwaku kanitha gũtingĩaga spinal cord ĩngĩ, gũtingĩaga mũnyiginyigi. Ngamwĩra wĩkuo wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wĩkuo wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkai twĩtĩkie hamwe, ariũ na ithe witũ, ti ndĩmũhoere, nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũririkane. Nĩ tũhoe Ngai hamwe atwĩke maũndũ mega motugi. Hanania na Misaeli na Azaria nĩguo ethwo methirwo nĩ Danieli. Tũnyitane twĩndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrwaru tha. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania tondũ nĩ Ngai. Ngai ũraganaga na Ngai ũtũragia muoyo. Ngai ũgitagĩra, Ngai ũmenyagĩrĩra. Niwe tũrahoya na niwe tũretĩkia. Ngai ũiguanagĩra tha, niwe njĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ, ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ, wĩ mahinda-inĩ ma ruo, wĩ mahinda-inĩ ma ndwari. Ihoya no ihũthũ ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, but maya cia iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no kũhingũrĩrwo maitho. Mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 thĩinĩ wa Mathayo 18, atũraga ahocereirio ũguo nĩ ihu rĩa mũthuthuma, aiguĩrĩrwo tha nĩ Jesu Kristo
ahonirio kĩrĩndĩ gĩkĩnegena, ona arĩa marĩ kanitha thĩinĩ makĩnegena. Ayahudi na Farisai makĩambũrũrũka makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũguo. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai njamba ĩrĩũrũme akĩrũgama akiuga, no wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ na age kũmĩruta, githĩ nĩ gũkĩrĩ na mehia kuohora mwarĩ wa Iburahĩmu mũthenya wa Thabatũ? Inyuĩ Farisai na Sadukai hinga ici, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta, githĩ to wega gũkĩohora mwarĩ wa Iburahĩmu? Na no igweretwo mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. We mahinda-inĩ ma gwĩka wega eka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mahinda-inĩ ma kũtungata Ngai tungata Ngai. Ona wĩ thĩna-inĩ, hunjagia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wakorwo wĩ ihinda-inĩ rĩa ruo, wakorwo ndũrataũkwo kĩmera kana mahinda, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩũkũmenya. Na mũthenya wa Sunday ngakorwo o Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrĩ o hamwe, anointing service, na tũhoere arwaru othe. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũnjĩrire mahinda-inĩ make maritũ mũno, na rekei ndĩmwĩre, ndũkanahenanie na mũrimũ rĩrĩa ũgũtũũra. Ndũkanahenanie na ndwari rĩrĩa ũgũtũũra. Nĩ kũrĩ andũ arwaru. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio ndĩmwĩrire ndũgoke kanitha-inĩ. Nĩ ngũgwetha nginya harĩa ũrĩ. Nĩ ngũgũcaria nginya harĩa ũrĩ. Aciari makena mũno. Kei tũtungate Ngai tũtarĩ na guoya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai iguĩrĩra andũ aku tha. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Atĩ nĩwe ũkũranagia mahinda na imera. Ngai ndũgatũcenjanĩrie season. Ndũgatũkũranĩrie imera. Hĩndĩ ya kũgetha ndũkareke tũhunithie. Hĩndĩ ya kĩmera ndũkareke igĩo nĩ ndutu. Ndũkareke tũgethe makũgi ma waru. Tondũ Ngai nĩ akũranagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ akũranagia. Tathoma thĩinĩ wa ibuku ya Isaia 65. Isaia 65 verse 22. Tathikĩrĩria ũigue. Isaia 65 verse 22. No kalini kau tũrenda gũthoma. Verse 21, sorry, twambĩrĩrie verse 21. Nao nĩ magaka nyũmba na macitũũre,
na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo. Gĩkĩ nĩ kĩmera, nĩ ciĩrĩro cia Ngai atĩ nĩ ũgwaka nyũmba no citũre. No Ngai nĩ akũranagia, nĩ gũkũranagio, na nĩ tũgũthoma ũhoro wa gũkũrania tũmenye nĩ atĩa. Atĩ matigaka nyũmba na icoke gũtũrwo nĩ andũ angĩ, ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ. Toguo ciakwa irendaga irĩagwo nĩ ng'ombe, no ikũrĩo nĩ ng'ombe tondũ rĩrĩ andũ a Ngai nĩ irathĩĩtwo na igekĩrwo silage-inĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra, hau nĩho ngwendaga ũnyite. Nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Ndakorwo thurĩtwo nĩ Ngai wĩra ũyũ wa moko makwa, nĩ ngũũkenera ihinda iraya. Ũguo gũcenjanio he gũcenjanio ga season kanini, nĩgetha wĩrute ũmenyage ona gwaka nyũmba na kũmĩtũra nĩ Ngai. Ũmenyage ona gwaka nyũmba na kwaga kumĩrithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No andũ akwa arĩa athure, nĩgetha ũmenye wĩ mũthure, no nginya ũgerere imera ici ciothe. Atĩ nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ndĩ wa gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya. We wĩ wa gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya. Tiga kũmaka. Nĩ gũthingithio kũrĩa ũthingithĩtio. Tiga kũmaka. Ngai nĩ aiguĩte tha, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ kũrĩa Thaburi 116 mũraini wa 135, Thaburi 119 mũraini wa 135, okorwo ndirahĩtia mũno mũno mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na maũndũ maya nĩmo makinyĩrĩire Danieli thĩinĩ wa Thaburi 119. Na Sara ndirona ta ũrandĩka maandĩko macio, nĩ kwendwo maandĩke. Isaiah 65 verse 21 22. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nderirwo thiage kahora ngĩheana reference, na kĩo ndĩrathiĩ kahora nĩ ndĩmwathĩkĩirie andũ a Ngai, ndigũthiĩ na ihenya tondũ wendi wakwa nĩ mũnyite. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 verse 135. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Mĩtugo ĩrĩa Ngai athanĩte nĩ ĩrĩkũ? Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Laini ya 136 tũkinyie hau. Ndikwenda gũthoma 136, ũguo 136 nĩ mũgendi. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai. Atĩ maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. Atĩ tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. 136. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ,
nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai ũyũ, rekei tũmenyerere uge wa Ngai ũyũ, rekei twende Ngai na ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Mwathani arogocwo. Ndukanareke maitho maitũ manyũrũrũkagie maithori mahana maĩ maigana ta rũĩ rũrĩa rũnene, nĩ kuona andũ matekũmenyerera uge wa Ngai na andũ matamenyagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩai na hinya wa Ngai, no ririkane hĩndĩ ĩno maithori maranyũrũrũka ũkoragwo ũrĩ mahinda-inĩ marĩkũ? Hĩndĩ ĩno maithori maraitĩka rĩ, ũkoragwo ũrĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai ũromũigana. Kei tũhoe. Ngai, we nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Ndagĩka-inĩ ĩno twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ Mwathani? Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Ngai, waiguĩrĩra andũ aku tha Jehova, ihinda rĩa gũkũrania mahinda na kĩmera ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Nyita sadaka yaku tũhoere, sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ke tũhoe, na ndũkage kũruta kĩrĩa wĩnakĩo kana kĩrĩa ngoro yaku ĩngĩcirĩra kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We mũheani wa imera, we nĩwe Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku na tũũrutaga na mbeca. Nĩwe ũheanaga indo mĩhuko-inĩ itũ. He andũ aya indo cia kũnyitĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ ũhete makarega, na nĩ kũrĩ ũhete makaga gwathĩka. Nĩ kũrĩ mewendo mũingĩ no matirĩ, na andũ aya othe nĩ aku. Wega waku reke ũmaiganage. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wega waku reke ũiganage. Arĩa matarĩ na arĩa marĩ makarega kũruta, arĩa matarĩ makaremwo nĩ kũruta. Wega waku reke ũigane andũ aku, ũtugi waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkuonana mathaa ma Jambo Radio, na no tũrĩonana mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ira nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke, ndinaingĩra hwaĩ-inĩ na ndiendaga kũringĩrĩria thamiri yakwa ũndũ. Ingĩigua mũgambo wa njĩra hurũke, nĩmenyaga harĩ ũndũ Ngai aragitĩra, ũndũ Ngai aramenyerera, no wendi wakwa nĩ ngorwo ngĩingĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkana nĩ Ngai. Mũtikĩreke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 9:30. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.